twacokeria ngatho na twagutia mwathani mwega ni undu wa hinya waku na utana waku ni utwikite wega muthamaki nginya mahinda maya na ugathi muthamaki ugiturathimaga na ugituragiria na njira ya mwanya amukira ngumo na ugoci kunenehio na gutio ciothe ni ciaku mwathani mwega tukigwa kiugo giaku ndahoya muthamaki kuhuthirwo niwe mahinda maya muthamaki wanahuthira ringi muthamaki mwega Ngai ndahoya muthamaki kuhuthirwo na njira ingi ya mwanya muthamaki uri ungitwika wa kuhotithia ni thengio ndu wa ndungata cigutiko cikarite thi ti uria njui kumakira muthamaki mwega Ngai na ndahoya muthamaki kunyiha nigetha twika wa kwambarara thiini wa gikaro giki magikara thi mathikiririe muthamaki mwega Ngai twika wa kwariria ngoro ciao muthamaki mwega na muno muno muthamaki utwika wa kumahete kirigiro kia muoyo nwega ino wale twahoya na twetikia amen tukare hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. To the fathers, happy Father's Day. Happy Father's Day. And then to potential fathers, Akina Norman, happy Father's Day. You know, we are not used to these things. Tumenyerete happy women's, happy International Women, happy International Wives Day, happy International Mothers. Tumenyerete ndeto eno. Na rimwe nginya atumia nyine utinde igwa rwimbo rwa mundu rume no igwa atumia ni mahineirwo mutumia uria ngatha waikaikaro kaigwa hihi mwiraga niki rwimbo ruria athuri maineirwo ni mundu ainite aihurito ni roho rwa ndaci akiuga rume ni nyamu ya twiga twinirwo no ngeihurito ni roho wa ndaci akiina arume indo icio naguo ni arume tuwezeki aihurito ni roho wake wa ndaci ugu arume no nginya twiyumie tunaigua nyimbo iria cikaga ati ithe tuinagirwo. Bwana Yesu asifiwe. Njitagwo Wahome Wilson na mwathani ahonoketie na kanjika wega na ni arithitie ngoro yakwa na akahe kireo kia muoyo ndimuonete thiini wa wanake wakwa na thiini wa athuri wakwa na amwamukire ngeithi kumahe mutumia wakwa ni akundumite ajindo kakarati na ngeithanie ni mweciamukira athomaga thiini wa PCL Ringu Parish nikuo thomaga no gwitu ni guku thiini wa congregation ya Aragati kunikuo gwitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndacokeria Ngai ngatho ni ndu ahindara riri kuheo chance. I also want to thank Reverend Wilson ni ndu wa tondu pulpit ko ere yake ni ndu wa kuhe chance twarie kigo kia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tumha rucini na no twathi na mbere tukiaria kigo kia Ngai na tukiraga andu uhoro wa boldness in witnessing ati gukorwo na ucamba. Boldness ni ucamba thiini wa kuruta uira wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Herebo dutaga uira naguo utugi wa magegania. Usually my testimony utugi wa magegania ni wa ono kirie rere andari mutumumu ehigoka maitho ni utugi wanyonirie wetigira Ngai nina guoya ngoro riria ndetekirie mwathani ni
reire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe mogwati-inĩ maingĩ mũno onamo magerio ũtugi ũcio wiki yũka nginya gwake Nathani-inĩ wanjĩrĩire irathimo nyingĩ na niĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe na ũtugi watũkinyia nĩtũgakena na ithuĩ tũkĩgoca gatũrũme mĩaka ngiri ũtugi ũcio nĩguo ndĩraria thĩinĩ wa mĩaraho ĩno. Ũtugi ũcio nĩguo ũhonoketie na nĩguo tũhonoketie, na ũtugi ũcio nĩguo twĩkĩte wega. Bwana Yesu asifiwe. Ũtugi ũcio ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa twetĩkirie, ũtugi ũcio ũkĩnina mathangania rĩrĩa twetĩkirie, na ũgĩtũhe hinya wa kwaragia na kũrutaga ũira wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, our topic, it is boldness in witnessing. Ati gũkorwo na ũcamba thĩinĩ wa kũruta ũira wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndikandataũra wega gĩthũngũ kĩu. Nĩ gũkorwo na ũcamba thĩinĩ wa kũruta ũira wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tũrarũmĩrĩra theme ĩrĩa twĩnayo mwaka ũyũ, living for Christ and sharing Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na ũhoro wa kũruta ũira wa Kristo, Akristiano nĩguo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ nĩtũrahota kũruta mawĩra marĩa mangĩ mothe, nĩtũhotaga kwaria mũno nginya kũrĩa tũkoragwo mabiacara-inĩ maitũ, ona mawĩra-inĩ maitũ, ona family ĩno tũheanaga opinion nyingĩ mũno. No igua nginya nĩmũkona opinion shapers, no kaigua nginya kũrĩa ũrĩ nĩwe ũĩkaine mũno ũhoro wa kwaria na kwaria na gũkorwo ũkĩruta mawĩra mangĩ. Bwana Yesu asifiwe. But there is one thing that as Christian we are being accused that we will not be bold enough in witnessing. Bwana Yesu asifiwe. Ati tũtikoretwo tũrĩ na ũcamba mũiganu wa kũruta ũira wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno ti atĩ Akristiano matiũĩ Ngai, nĩtũĩ Ngai mũno na nĩtũhoyaga, nĩtũinaga. In fact, the last time Derek gĩtagwo Karatina gũtiarĩ na rwĩmbo ta rũrũ, gũkũ rwĩmbo nĩ tu. Bwana Yesu asifiwe. And I want to appreciate the leadership of the church. It's an improvement. You are doing well musically. Okay, you enter into his gates with praises. Na rĩrĩa rũgoco rwa Ngai rwathiĩ igũrũ, irathimo cia Ngai nacio igoka thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe Ngai aremirwo gwĩka, kwĩgoca. Hallelujah. So you are doing it well and continue. Bwana Yesu asifiwe. And you are doing all that. But one thing, we are being accused that we are being intimidated by the world. Ati nĩtũrekĩrwo guoya mũno na tũkaremwo nĩ kũruta ũira wa Kristo ta Kristiano. Bwana Yesu asifiwe. Na arutwo a Jesu nĩ marĩ na thĩna ũyũ nginya rĩrĩa during their time kwarĩ na thĩna ũyũ, tondũ nĩ moragagwo na nĩ mathiretenagwo na nĩ mageragĩrio maruo maingĩ mũno, na rĩmwe nginya makarumwo rĩrĩa mageragia
utambia ngumweno ya Jesu. Bwana Yesu asifiwe. No ni kuri ndomwe arutwo ya Jesu matekire matiahoire kuhererio maundu maya. No ni kuri ndomwe ona matiahoire ati maundu maya matige kurumo ati mwathani twehererie thu mwathani twikirio twehererie. Matiahoire uhoro ucio kuhutha. No ni kuri ndomwe mahoire makiuga atiriri ati Lord grant us, or Lord grant your servants boldness to speak your word. Kune kuga atia ati makiuga atiriri ati na riu mwathani tarora wone uria matwiheire magitukanagia na witikire ati ngombo ciaku ciaragia uhoro waku ciumireirie muno. Bwana Yesu asifiwe. Ati matiahoire maundu macio meherio. No ni kundu mahoire ati mwathani tarora wone uria matwiheirie. Mama kiuga atiriri ati nawe tikire ati ngombo ciaku ciaragia uhoro waku ciumireirie muno. Bwana Yesu asifiwe. Matiahoire mwathani aheteithie mendo ni andu. Ona matiahoire magerio maria mariho meherio, ona matikoragwo. No ni kundu mahoire ati otu maheo shaba wa kwaria kiugo kia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Idane kinyu Saitani na doake maora nena doare atheru tiga igosho doga kometoro wasoga ni ugukorererwo. Ati matiahoire maundu macio meherio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ona matiahoire mendwo tendo mamede. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kundu mahoire maheo shaba. Haleluya. Na horo wa shaba Bible kari horo wa shaba ni mwentu eciragia ni gukorwo wina hinya rigi wa kwaria uru kana horo wa go shout no wanagirira muno kana ginya gecirio shaba ni ku force andu horo wa witikio kana ginya ni ku win argument. That is not the biblical boldness. No, biblical boldness is having the courage to obey God despite fear. Ati uhoro wa gukorwo na umireru wa gwathikira Ngai ona kwina guoya. Bwana Yesu asifiwe. Even during that time when mundu etagwo Goliath na David, and you know the story, na ni moyo uhoro wa rugano ruu riria Daudi athire go face Goliath, and David was human again, but he saw a giant, and everybody saw a giant. Nionaga irimo ria rinene muno, na irimo niria mekiraga ginya guoya na kama threaten, na gutire mundu ahotete kurua nario. And when everybody ran away, riria andu othe moraga, Daudi agiuka riria umwiraga uroka, you come to me with javelin, but are coming to you in the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. But the real courage is not saying that I'm afraid. The real courage is not saying that I'm not afraid. But it is saying, yes, I am afraid, but I trust God. Dena guoya, yes, no nejiketie Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndikomwira ati mutikoigwa guoya. Bwana Yesu asifiwe. Ndikomwira mugitungata mutikuguoyo hiyo, mutigucemanio na maundu. No ni atiriri, despite that, even if I'm afraid, I still trust in this God. Bwana Yesu asifiwe. Ati ona kuguohetio na guikarite na guikarite, no ni jitikitie kwi Ngai ukuheo rume wa kwaria kiugo giake. Bwana Yesu asifiwe. Why many Christians struggle with witnesses? Kariria kwina thina wa uhoro wa kuruta wa ushabo wa kuruta wira uyu wa kuruta wira ni kuri maundu matumaga. One, fear of rejection. Rimwe tukaga kuruta wira na ukorwo na urume wa kuruta wira ucio tondu retigira kuregwo. Bwana Yesu asifiwe.
Andu magwiciria atia? Ndauga ndi muhonoku ri. Andu tigutheka magutheka. Especially to the young people. It is not fashionable kuga we muhonoku. Hallelujah. It is not. The young people, it is not fashionable. Riria kurathio ndunda, we ndurathie. Ukiinwo nyimbo ngi ndiona ikiinwo. Siaka siaka. We nduraina. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes you look unfashionable. Riria kurashukanwo atumia, riria kurarĩrĩrio ndungata cia Ngai. Riria guikaritwo the kamucemanio gakibangwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But because you want to fit in, toni uretigĩra ũrĩa andũ makuga, ũgekorwo hau. Bwana Yesu asifiwe. Nina guoya ngoro rĩrĩa wetikirie no aninĩirwo guoya wakoha gwĩciragia andũ marauga atia. Bwana Yesu asifiwe. Tondu no waga kwaria ona waria no magwĩka atia? No makwaria. Hallelujah. Even if you don't witness ona waga kwaria uhoro wa Kristo no magwĩka atia? Itikaba kwaria uhoro wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tiondo ngigacukirwo ri ugacukirwo maundu mega. Na rura kwa ithuĩ a Kristiano turacukirwo kũrĩa turacukirwo nĩ maundu matarĩ na kĩguni na maundu matarĩ mega. Nĩtũretigĩra ũrĩa andũ makuga uga mũhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Tumia girodi ithuĩ tũrĩa PCMF tikwenda tumenyeke tũrĩ akuo. Kũrĩa andũ tũthia tũtikenda tumenyeke tũrĩ aki a guild. Hallelujah. No nĩ muoire mũtioire mĩhĩtwa. No kiuga atia? Age hinya tũhingie mĩhĩtwa ĩrĩa tire na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩtũrĩhunjagia. Nĩmũkoretwo mũkĩhingia mĩhĩtwa ĩyo? Kana rwĩmbo mũinaga? Kana rwĩmbo tũraina? Akiniita nikaitika. No rwĩmbo tũraina? Nĩguo tũteithĩrĩrie gwĩka atia? Are you doing it? Bwana Yesu asifiwe. Kana no nguo twĩ nacio nĩgetha tũgathikwo wega? Bwana Yesu asifiwe. Ndũĩ nĩ kũrĩ tũrajoini ikundi nĩgetha tũgeka atia? Tũgathikwo wega. Bwana Yesu asifiwe. Have you been doing it? Uhoro wa kuheana wĩra wa Kristo nĩ ũrahingia mĩhĩtwa ĩyo woire wakaragia kiugo kĩa Ngai, whether it is fashionable or it is not fashionable. Bwana Yesu asifiwe. In season and out of season. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ tũkinyaga nginya kũrĩa tũraruta wĩra arĩa tuma wĩra-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndũrenda andũ mamenye nĩ ũthiaga mahoya ma district wĩ mũhonoku, tondũ nĩ kũrĩ tũndindu twĩkagwo na tũrĩkwo na nĩ ũrĩrutwo tondũ wĩ mũhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũrĩeherio nĩ kũrĩ twĩkagwo ambe weherie cio tondũ nĩ mwĩku atia? Mũhonoku. No tondũ ndũrenda nĩ wenda gũkorwo tũndindo-inĩ tũu, ndũrĩ wetĩkia na ndũrĩ wauga wĩ mũhonoku wĩra-inĩ. Hallelujah. Ona biacara-inĩ. Na nĩ kũmwe kama makaga. Aya nĩ mũhonoku mũtumia ũcio Ngai na ũrĩa tũriumaga gũkũ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The truth is most of us want acceptance. Twende no eko Jesu ndiendirwo nĩ thĩ rĩ na arĩ mũndũ arĩ na mahĩtia rĩ mwana wa Ngai rĩ we rĩ ũrenda thĩ kwende wĩtaũ. Bwana Yesu asifiwe. If they rejected the Son of God, what about you? Waicia thĩ nĩ gũkwenda makĩria. No ithuĩ tũrenda twendwo nĩ thĩ. We don't want to witness because we don't want to be rejected. Twende thĩ twende. Eko Jesu nĩ aregirwo rĩ ithuĩ ta ithuĩ andũ mena mehia na mehagia. Bwana Yesu asifiwe. Again, ndũrĩa atũma tũkorwo twage gũkorwo tũrĩ witness ega nĩ gũkorwo fear of being different. You want to blend in. Ndũrenda gwĩtwo old fashion. Ndũrenda kũingĩrana na andũ. You don't want to be different. You want to blend in. You want to compromise. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndũrenda gwĩtwo religious. Ndũrenda kuoneka ta ũrĩ
Tutietetwo kuingira na kou. We have not been called to fit in, but we have been called to stand out. Hallelujah. Tutietetwo kou ati nigetha tuingire kou, because you are the light of the world. Tuli utheri, na kuri utheri uthiaga ni ndume thengaga. Bwana Yesu asifiwe. No riu ithue na twetwo atikija utheri gutiri hindi ungiakia tawa no kunikire. Uigagwo karima iguru nigetha mundu wothe akiatia ateithike ni utheri ucio. But what have we become? Ithue ta tawa turenda ginya gwika atia gukunika, na tugukunika ginya ucio ginya wene. Bwana Yesu asifiwe. Itoturarwa ginya gukanitha-ini. No guku ni kwega, guku ni kwega, aganita kuria gwitu na kura guku anga ni kwega. Bwana Yesu asifiwe. No igutikire okuo, maundu matikire okuo ginya guku. What are we doing? We have been called, we are the light of the world, and our light should illuminate. Utheri witu wageire uhe andu utheri. Bwana Yesu asifiwe. But what are we doing as Christians? Andu agai, what have we become? Nikio ginya andu anaja matirenda kwiririria, no igo ginya andu anini makiuga ati tutiatigire kanitha, tutiatigire Ngai. Ni kanitha twekire atia? Twatigire. We didn't leave God, we left church. Why? Bwana Yesu asifiwe. Is it that gutire kindu kiega marona thiini wa kanitha? Aithu tuka kanitha maturuthiririo gware niki marona maturuthiririo gwa niki gitumite ati tutirahota kuguciriria andu thiini wa nyumba ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Is it that we have not been bold enough to witness? Because if we have been bold enough, nona ginya itici cikurite guku na kuu cikihurite kuri na andu guku ti ati ni gutingiihura. Bwana Yesu asifiwe. Na wira wa uhoro wa ku witness duhetwo elders na mutungatiri ni wira wa ithui othe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni party riko uplayaga thiini wa nyumba ya Ngai kana ko blame ire chiari kuhindi yengi kanitha kwa ihurago. Hallelujah. Riria ari chia wa girodi fellowship roho wa Ngai athereraga kou no kumoya ikarira. Bwana Yesu asifiwe. Weri tigacio weri ni party riko plate nigetha roho wa Ngai athererage thiini wa nyumba ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kana kurangiriria no gukunika utheri. Bwana Yesu asifiwe. Na rimwe undu uri ungitumaga twage gukorwo turi aira arumu rimwe ni gwiciria tutiri qualified. Rimwe gwiciria ati nigetha warie kiugo kia Ngai kana nigetha utuike muira murumu no nginya ukorwo thite theology, no nginya ukorwo we evangelist, no nginya ukorwo we mutungatiri. Bwana Yesu asifiwe. But the truth of witnessing is not primarily about knowledge, it's about experience. You may not no hage gukorwo ukimenya scripture ciothe cia Bible, no kumenya ciuria ciothe aja ciuria ciothe. No, but nobody can argue with what Christ has done in your life. Bwana Yesu asifiwe. Nobody. Tondu we niwe uyu uria Ngai agwikire. Hallelujah. We niwe uyu. Bwana Yesu asifiwe. Riria mundu uria a blind man riria arahonirio na akiurio ciuria augire atiriri ati undu mwe njui ndirari gitumumu no riu ni ndirona. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kumenya undu ungi. Hallelujah. Undu mwe njui atiriri ndirari gitumumu no riu ni ndirona. Mutirenda kumenya, mutirabatara ona kumenya uhoro wa ciugo nyingi, no ni atiriri we muira ati Kristo ni ekaga. Ucio ni uira muiganu wa guthi kuruta kuria nja. Bwana Yesu asifiwe. Ndari murwaru ugiuko kihonia. Ucio ni wira muiganu wa kwaria kuria nja. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyonete Ngai wekaga aria othe makwihokete. Ni nguraha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai. Ndwĩtĩtwo wĩke ũndũ ũngĩ, atĩ wĩtĩtwo atĩrĩrĩ nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Aniĩ thengio Ngai.
You have just been called to do that. Oguthio kirahaga ati Ngai niekaga, Ngai niahonanagia, toro nianjikire. Bwana Yesu asifiwe. Ndura need guthie cukuru ya theology nigetha uthie wira andu ucio wi muira muiganu ati Ngai niekaga, toro niagwikire. Bwana Yesu asifiwe. No riu turenda ona waheo kuhoithia kai district. Bwana Yesu asifiwe. Elda ni nderora uguo na ndethikiriria hana thege. Bwana Yesu asifiwe. Roho mutheri ni ndingihota. Hallelujah. Nenda hoithite ria mwisho ndari CU 1968 nenda hoithite nene irio ndahoeire. Bwana Yesu asifiwe. You have not been called. You yourself, your testimony that the Lord is doing because He has done it for us. Just give that testimony out there. Bwana Yesu asifiwe. Alimwe tureciria ni kuri andu aria na ni kuri nginya makoragwo kuria makome ma prefect kuri uguo. Bwana Yesu asifiwe. Turumuthe ni kuri mundu rajikirira max uko uguo marega ndirahunjia ngimenya mwalimu wako akirathie haha uguo ni nguthie ngioya max ngirikia ni kuri makoragwo guku makirora. Bwana Yesu asifiwe. No we ogirwo heane uira na uke haha. Hallelujah. No ni kuri makoragwo kuria ma prefect muhunjia ucio ma akuri muhunjia kuhanaga atia kama kamwana kauma hau gacekei gatangiruga nginya thambutha igiri nyamaga iciaka itingihia thambutha cigana ucio no guo nduria kuinukia mucie. Bwana Yesu asifiwe. Agiurio you witness what you had today. Bwana Yesu asifiwe. Don't be those Christians. Hallelujah. But be Christians who are bold enough and to witness that the Christ is doing and He has done it and He is continue doing. Bwana Yesu asifiwe. As I conclude Grekia, the source of boldness ka urume witu ni kuturutaga. Urume witu ni wake ule kiwa kia guide umago uguo. Turuginya when Jesus was going to Jesu athiani aliria rutu wake ndikumutiga uguo. Bwana Yesu asifiwe. Ningumutigira mumuteithia. Hallelujah. Ameni ndikumutiga uguo ta ciana cia ngori no ningumutigira ki muteithia. Riria nginya uratungata ndugetigagire. Bwana Yesu asifiwe. Ndugetigire ndukamakio ndukarekie igai kuigwa mathani nigukirite naguo endanio gakira igokona nacio thaiga ndugetigire ona waheo tungata. Bwana Yesu asifiwe. Ka watu uria waheo kana dikoni kana waheo nyitirire kana ni kwaya ndugetigire. There is a helper who will come to help you to accomplish what God has given you. Bwana Yesu asifiwe. But the problem is ithe tureciria ati Ngai etaka andu aria qualified, but God calls and He qualifies. Bwana Yesu asifiwe. Ria Moses erirwo no gwika ati na kianjia kuga ogane ndoiraga. There was Jeremiah akiuga demo nini. But God is not looking for the qualified to witness. God is looking for people who are ready so that He can qualify them to go and witness. Bwana Yesu asifiwe. But the problem with us thina witu ni atiriri tureterera nginya ria tukahota kwaria githungu. Hallelujah. Tuhote kwarugama haha mbere nio twetereire tukahunjia ruta wira na kio ugocithie mwathani andu twakinya mbere gutire wira wikwo gutire nareciria gutire menyikana oge wetereire kuruta uira ri wetereire kwaria ndeto cia Kristo ri nduruta wira thaa ici kwi muthenya. Bwana Yesu asifiwe. Utuko ni uroka. Hallelujah. Na ndugetigire uria andu makuga na ndugetigire uria amaikaraga makuga uria wagwetire. He is faithful enough to qualify you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndugetigire nikumoga ucio ri ni ucio ri na twa mutu treasure ri tunatariria ha besha citu. Tondu thina uria naguo ucio turona twa mutu treasure gukoragwo uguo gwitu ni ukona kuo uguo kuri twatungataga na kuo uguo. Ndienda kuga guku ni guku ni kwitu gukugutigire maundu ta macio
Bwana Yesu asifiwe. Ni gukona kunyararwo, kuhuthio na kuira nginya utungata-ini. Na ukaririkana atiriri, ni mundu wagwitire, ni mundu witanaga, no wagwitire ni Ngai. No ule wagwitire ni mwihokeku gukuhe hinya wa kuruta wira ucio agwitire. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Joshua eciragia nĩ gũkũritũha tondũ Musa nĩ athiĩ, and the responsibility ka ũigĩrĩrĩki warĩ mũnene mũno tondũ ciana cia kwarĩ na thũ nyingĩ cia mabuatĩte na kwarĩ na maũndũ maingĩ mamarigicĩirie. But God is telling him, na aramwĩra atĩrĩrĩ, be strong and courageous. Bwana Yesu asifiwe. Because God had promised that I will be with you. Hallelujah. Ategia na hinya na ũmĩrĩrie tondũ nĩ ndĩrĩkoragwo nawe. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twetĩkirie tũtiarĩirwo atĩ maũndũ matirĩritũhaga, tũtiarĩirwo atĩ gũtirĩkuagwo, tũtiarĩirwo tũtirĩrwaraga, tũtiarĩirwo atĩ tũtirĩagaga, no nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩkoragwo na inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mathĩna moka baracia anyitaga na guoko gwake akagua mathina moka na marito moka na maritoha. Bwana Yesu asifiwe. Ndatwĩrire atĩ ũtũũro nĩ ũkũhũtha tondũ nĩ twetĩkia. Ndatwĩrire atĩ nĩ gũkũhũtha atĩ ndũrĩonaga moritũ. Athuri a kanitha ndaugire atĩ nĩ gũkũhũtha tondũ nĩ eka atĩ rĩu mũgĩciria nĩ gũkũhũtha tondũ nĩ amwĩta. Aca, nĩ gũkũritũha makĩria, no nĩ kũrĩ ũndũ amwĩrĩire atĩ nĩ arĩkoragwo na inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ũndũ ũcio nĩguo atwĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na ngĩrĩkia, ĩmwe nĩ twĩciragia ka ministry tũgeciria no twaririe ũira wa Kristo o kanitha-inĩ tu. Bwana Yesu asifiwe. Na tũgeciria mission itũ no gũka kanitha na tũkauga mwathani agocwo gũkũ na tũkainũka. Aca. But you have a responsibility and you have a mission. Your business kũrĩa ũrutaga wĩra, it is a mission ground. Kũrĩa ũrutagĩra wĩra nginya kawĩra karĩa nini ũraruta, kana nĩ family yaku, it is a mission field. Bwana Yesu asifiwe. People are watching how Christians are speaking. They are watching. Ndũranidi gũtwĩra wĩ mũhonoku. Hallelujah. Ndũranidi gũtwĩra wĩ wa kwaya, wĩ wa guild. Bwana Yesu asifiwe. Wĩ wa PCMF. Ndũranidi gũtwĩra. Ndũranidi gũtwĩra. But your actions nĩ gũtwĩra. Kawe mũtumia ũrĩa ugaga ngatha. Kawe mũthuri ũcio wainagĩrwo, ũtarĩ wainĩrwo. Tũgũtunga athuri tũgũtunga rwĩmbo rwitũ ũcio. Ndũranidi gũtwĩra. No ciĩko ciaku, ũrĩa waragĩria andũ kũrĩa ũrutaga wĩra, ũrĩa ũhandũraga pressure. Bwana Yesu asifiwe. It is enough to tell whether you are a believer. Bwana Yesu asifiwe. Ndũrenda tũtirabidi gũtwĩra na ũira mũraihu. Na ũrĩa ũriritaga nginya na neighbors yaku, ũrĩa ũriritaga na mũthuri waku, ũrĩa ũriritaga na ciana ciaku na mũtumia waku. Ciana ciaku no ikurutĩra wĩira, ciuga wĩ mũhonoku. Mũthuri waku no akurutĩra wĩira, auga wĩ mũhonoku. Mũtumia waku no akurutĩra wĩira, arũgame, auga angĩũrio etie mũtumia mũhonoku rĩ, no agũtware. Angĩtio gwetio erio ndehera mũtumia mũhonoku gũkũ ũguo, no agũtware hihi. Bwana Yesu asifiwe. Angĩtio mũthuri mũhonoku rĩ, mũtumia waku rĩ, no agũtware. Kana angĩgĩra nyina njeri wa neighbor. Hallelujah. Haya ũkoragwo wĩ mũhonoku. Haya yũrigĩtwo nĩ ũtigirwo. Kaĩ ũkĩndigire. Haya ũkoragwo wĩ mũhonoku nyina wa Maina. Tondũ akũrũthĩrĩria ũguo na thima ũguo etho honoki wakuaga. Bwana Yesu asifiwe. Even wherever we'll be, kana mĩciĩ itũ tũgĩtungata kũu, tũgĩtungata na tũratungata kana twĩ mandagĩtarĩ, kwa tũratungata, tũgĩtungata mũingĩ, let our action speak on our behalf. Bwana Yesu asifiwe. Ndũranidi kwĩra andũ wĩ mũhonoku, ciĩko ciaku nĩ igũkwarĩrĩria.
Sometimes your life preaches before your mouth does. Tishiko ciaku nĩ ihunjagia mbere nginya ya ciugo kana ũrĩa ũrauga. Kamũira kanua gaku kaugĩte wĩ mũhonoku, ciĩko ciaku nĩ ciagĩrĩire ikorwo ikiuga. Ngĩrĩkia, what happens when the believers become bold? Rĩrĩa mwagĩa na ũmĩrĩru, what happens? Life changes. When you become bold, na ũhota kwaria kiugo kĩa Ngai, na ũkahota gũkorwo wĩ mũira mũrũmu, nĩ ũkũhota nginya kwĩra mũndũ ũreita gatige kwĩita na atige. Hallelujah. Mũndũ ũrakuĩte ngoro nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa namo akagĩa na hinya. Bwana Yesu asifiwe. 2, the church grows. Kanitha nĩ ũkũraga. Rĩrĩa mwĩtĩkĩra gũtuĩka aira na mena ũcamba kwaria kiugo kĩa Ngai, kanitha nĩ ũrĩihũraga ta ũyũ. Kanitha nĩ ũgũkũra. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na ti wĩra wa atongoria atĩ kanitha nĩgetha andũ ameba, nĩ we mwenyewe. Nĩ andũ aigana ũgucĩrĩirie na ciĩko ciaku nĩgetha matuĩke agwĩtĩkia atĩ Kristo nĩ ekaga. Bwana Yesu asifiwe. Kana no kũigana tũraigata andũ kanitha. Aiko kanitha nĩ anyina njerire. Nĩyo kaba ikare. Bwana Yesu asifiwe. Aiko nĩyo. Na ingĩgathiĩ ngore nyina kire igũrũ, kũu nĩ ngamenya kũu ti igũrũ. Ngera Mwathani andũ arĩa kũu kũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. And lastly, God is glorified. When people see courage, integrity and faithfulness, they see Christ through us. That is the ultimate purpose of witnessing. Atĩrĩrĩa andũ mona ũcamba ũrĩa twĩ naguo na tũtirĩ na ũhinga tũkĩaria kiugo kĩa Ngai, na wĩhoke kũrĩa twĩ naguo, nĩ monaga Kristo thĩinĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Before we finish, let us look at Jesus. Jesus faced rejection, betrayal, mockery, false accusation, and suffering. Yet he continued. Why? Because he loved us. Bwana Yesu asifiwe. Every time you are afraid to witness, ririkana, Jesus was not ashamed of us. Ndatuconokeire. Rĩrĩa othe ũraconokera Kristo, ririkana, ona ũrĩa twahanaga, twĩna magigi, ndatuconokeire. Bwana Yesu asifiwe. He publicly carried us, or carried the cross for salvation. Ati akuire mũtharaba ũcio publicly, ategũconoka. And now I call he was feeling willing publicly. Ati gwĩtanio na ithuĩ. Na ithuĩ, we should not be ashamed gwĩtanio na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Aiko ndatuconokeire rĩrĩa twarĩ na mehia, rĩrĩa twaikarĩte. Ithuĩ tiagĩrĩire gũconokera Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai aromũteithia na amwende. Ririkana Ngai arĩ na inyuĩ. Na Roho Mũtheru nĩ arĩmũheaga hinya. Na gospel bado no ĩracenjia maisha. Gĩai na ũmĩrĩru mũgĩtungata Ngai. Gĩai na ũmĩrĩru mũgĩthikĩrĩria kwaria kiugo kĩa Ngai. Gĩai na ũmĩrĩru tondũ Roho Mũtheru nĩ arĩmũteithagia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndakamũtiga ũtheri. Na gũtirĩ ndakamũrekereria mũthia ũguo tondũ nĩ mwĩhokeku. Boldness is not for pastors only. Katwathuria kanitha magĩire, it is not only for them. Toya evangelists too, but it is not for church leaders only. Tuatongoria tu. But boldness is the calling of every believer. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Mwathani agocwo, nĩ mũigua kiugo. Mwathani agocwo, twĩre Mwathani atĩa nĩ tondũ wa mũhunjia wa ũmũthĩ. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Na sisi tumbadilishwe, tumbadilishwe na neno lake Bwana. Mr. Wilson, Mwathani akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩwe na njĩra ya magegania. Nĩ twaigua nĩ ũhoro wa kũrũgama na maũcamba tũtagwĩtigĩra, nĩ tondũ nake Ngai atũririkania thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 4:30 atĩ guoko gwake kũrĩkoragwo kũrĩ igũrũ ritũ, and we shall be showing signs and wonders. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuoya mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Mrs. Mwangi.
Migwate, aria mama nyitete.